Kuma muthenya wa ira turarutirie gukwirira thiini wa nenda ciothe cia ukinyaniria ati ni tugukorwo twina muheshimiwa mutambo-ini wa Gukena FM na ndaumite haha by the way aumire o gatena ona ni ndamaka andu ni okirite ne Jimmy ye mama mheshimiwa okire gukotene mo by the way andu no mehingurire andu no mehingurire madaguthaitha na ithuĩ tumaga oro haha uguo ritũ na inyuĩ no kaigua mũndũ akiuga ni ndĩraigua gũta wa gũkĩra ũyũ nĩgetha ume cinga rũcinĩ rĩ na akorwo egũkũthinacana na twendi rĩ rũcinĩ tene mũno mũndũ ũkire akĩtie mathaa akumĩte rware thaa cigana kana araire agĩũka mheshimiwa Kĩrũga Thuku kuma kũrĩa mwena wa Nyeri County Shiga ward kana ward ya Shiga tukorwo tukĩaranĩria nake merĩ matatũ ngĩmenyaga itũra rĩa Shiga nĩ itũra rĩa mwanya na rĩrĩ ũtonga wa majani na demu by the way maũndũ maingĩ mega niĩ ndĩ high school nĩ twathire kuona demu ya Shiga tondũ harĩa ndathomagĩra nĩyo yakuhĩrĩirie kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩnyitĩrĩire maĩ me hamwe na no wega we are proud of that we are happy about that kũrĩa Shiga exactly. Jimmy nyita ugeni mheshimiwa karibu sana mitambo-ini ya Gukena FM nĩ tagwo Kajim asante na ndĩrona kũrĩa Shiga ngamũrĩ andũ ega kĩgeithie mũthikĩrĩria wa Gukena FM na andũ othe a Shiga na Nyeri County nĩ ngatho mũno Kajim na Njoki nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Oh yes gũkũ wa Gukena FM na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũgĩkinya kuo na ngeithie mũthikĩrĩria wothe ũratũthikĩrĩria kuma kũrĩa gwitũ Shiga na kũrĩa gwitũ Nyeri yothe na kũrĩa guothe ceceni ĩno hũrani mũno ĩthikagĩrĩrio. Thank you so much. Na nĩ ngatho na nĩ mũcokerie ngatho inyuĩ nĩ mwĩkũranĩire nĩ mwendaga kũigua kana mũtithutũkanagia maũndũ ma mĩthemba yothe koguo hau tũgakĩmũcokeria ngatho mũno. karibu sana no mwakiuga njũkire o gatene tondũ nĩ ũru ũgĩtwo ta gũkũ nyingĩ ũkĩnyingĩ ũtithio kwamĩte harĩa jamu-inĩ kaba ũkinye tene nĩma nĩguo ningĩ nĩ handũ hageni tarwo na tũrĩa nini ũngĩrĩo nĩ ũgũthiĩ handũ warĩ hakuhĩ ũrarĩ na ngui ũgathiĩ Jimmy nĩ areka ũguo ũka show ya Nairobi rĩu thĩna wake akomire na ngui okaga nacio ũgĩcoka gũkiura ũrĩrĩ nĩ kwaura kwaura thĩna wake wanjĩrĩirie hau. Karibu sana mheshimiwa tukorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa ithaa rĩmwe nĩgetha twaranĩrie na mũikari wa Shiga of course na mũikari wa bũrũri wa Kenya tondũ wĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya wĩna ũhoti wa kũrora maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere nginya level ya kĩbũrũri ũhoro wĩgiĩ ũteti ũthii wa na mbere na maũndũ macio mothe andũ a Shiga mena thayũ na gwitũ rware nĩ kwega no kũraura kana nĩ kwarire nĩ kũraura biũ kũraura mũno na no tũraruta wĩra ira tũratindire handũ hetagwo Karuthi harĩa Kĩambaru handũ hena gathĩna ga bara no tũragĩthondekire na gĩgũthondekwo rĩu ningĩ ũmũthĩ ndarĩkia haha twathiĩ wĩra wa thitima tondũ nĩragĩtũreheire gĩthĩna mũno kũrĩa mbirũ igakĩnenehaga thitima nĩirora mũno tũrakĩaria na andũ a thitima tũrarĩkanĩra tũcemanie harĩa Shiga Community Hall ũmũthĩ nĩgetha moke moe mateta macio ma andũ aitũ nĩguo macoke mamatarĩrie kwĩna mbanjĩrũ marehete cia ũtungati wa mũingĩ ithuĩ tũikaraga kũrĩa Shiga tũtikoragwo na thĩna twakiuma rĩmwe tũgakiuma tũgacokia maendeleo ũguo nĩguo nĩ wega kũigua ũguo na kũnyita ũguo muoroto mũnene wa gũgwĩta gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ of course nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũhoro wĩgiĩ Shiga na ndakwĩra ndigũtigithĩria ona gũkũria maũndũ megiĩ bũrũri tondũ makĩrĩ kuo maingĩ marathiĩ na mbere Shiga mũrauga atĩ ũhoro wa BBI no kũria nĩoĩ irore ciarĩkia kũverifyo nĩ IEBC cirarehwo county thĩinĩ wa county assemblies koguo kĩũria kĩu ndũngĩũranwo nakĩo gũkũ nĩ ngũcokia njuge atĩrĩrĩ gwitũ na to Shiga nĩ mwena wa Nyeri niĩ hakwa ndikoretwo ngĩinvolve mũno na ũhoro wa BBI na gĩtũmi nĩ tondũ ta mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ ũguo mĩthiru gwĩ study yekirwo kũrĩa gwitũ na ĩkĩonania Nyeri County nĩ ithuĩ namba ĩmwe harĩ non-communicable diseases nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio mĩrimũ ta ya kũhanyũka thakame mĩrimũ ta diabetes
ta cancer in fact study hiyo ikiruta maita matatu yado matagwitikia ukioneka Nyeri County ni ndio namba ki imwe rĩrĩa covid irokire yoka twerirwo na nema that is the reality when you muone ati if you have an underlying condition kana ko wina gathina kanjwe na kuri andũ acio nĩo marahota mũno nĩkĩ covid nĩguo rĩu gĩkiona atĩrĩ na ndio gĩtukiona atĩrĩ kwa gwitũ tũngĩthiĩ kwambĩrĩria kuga ũhoro wa rege rĩrĩa andũ makũrirwo maitho nĩ gĩkuũ so ni jute yakwa na mbere mwe ikoretwo ri kuhura na covid tarĩu last week but one ni ngoretwo he ndagĩtarĩ mũrata wakwa ndaapproachire cukuru cia kũhiria kũhingũrwo na ngĩoya data ya ward yakwa the schooling community ni andũ ta 10,000 na magana koguo ni ngĩamba kuoya ikinya ngĩapproach ndagĩtarĩ mũrata wakwa akinyitithania na Amref makihe sanitizers rĩu ni ũcio nĩguo wĩra ndĩraruta macukuru magwakwa mothe nginya macukuru icio ingĩ kũu thĩinĩ wa Othaya atumia kũrĩa thoko-inĩ andũ a bodaboda na andũ handũ hothe matheni-inĩ kũrĩa ihotete gũkinya ũgai wa sanitizer ni ũcio nĩguo ũkoretwo njĩkĩrĩire tondũ niĩ ndaugire atĩrĩrĩ na kĩu nĩkĩo tũkoretwo tũkiuga muoyo wa andũ wĩna bata more than anything else na niĩ kaingĩ ona ndathiĩ handũ nĩnjĩraga andũ akuo matingĩina rege so our first duty our cardinal duty nginya harĩ Ngai nĩ atĩ kĩng'ũki nĩkĩaingĩra thĩinĩ wa andũ aitũ reke twambe tũhũrane na kĩng'ũki gĩkĩ nĩgetha ona andũ marĩa ahonu rĩ na Ngai nĩagũteithia mũrimũ nĩ ũgũthira rĩ nĩ makũhota kwĩna rege kana nĩ makũhota gwĩciria kana nĩ makwenda kwĩna rege kana matikwenda nĩ tondũ nginya makĩmenya nĩ koguo rĩu ho nĩ ndagĩcokia kĩũria gĩaku good thank you no wega no acokia kĩũria kĩu rĩu rĩ Mount Kenya mũkoragwo especially Nyeri na wewe mũtongoria wa Mount Kenya na nĩ ũgũtwĩra mũndũ akahandaga kũnjira maitho make marorete naku kana mũbango wake ũrorete naku koguo no ũrĩ njĩra ngathĩti ciothe mũthenya wa ũmũthĩ iratarĩria rĩu nake Raila Odinga nĩ arauga he gathirĩ twĩnako gake gakona nĩ gakũra tika mĩaka 10 mĩaka 57 na ngauga atĩrĩrĩ mũheshimiwa tondũ ndakwĩra nĩ ngũkũria ciũria ciothe tondũ wĩ mũtongoria wa kĩbũrũri thĩinĩ wa Central Kenya rĩ kana thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri rĩ ta njĩra ũhoro wĩgiĩ kunyitana as a block ũhoro wĩgiĩ gũtwarana gũtarĩ na mĩthutũkanio ya mĩthemba ndĩrauga ũguo nĩkĩ andũ othe rĩu kaka ndĩrageta kanyama ga steak na nĩ kanyoro kuma ndagũthaitha gũtirĩ mũndũ ũtarakenda ũmenye andũ othe maragaitĩra mata na tondũ maragaitĩra mata ndiramenya kana tũkauma na gĩtũngo kĩa mara kana mahu na no mahumĩra gũti nyama ona matirĩ nutritive value ndiũĩ tũikarĩte ha ũndũ tũkahota kubatĩra tondũ nĩguo tũkĩrĩ na kanyama gaka kanoru rĩ mũhiki ũyũ mwega ũguo ũrerirĩrio nĩ andũ othe rĩ tũkũmũpresent atĩa tũkũmũhurunja oro ũguo tũmũneane oro ũguo muoye arũgĩre rũgiri-inĩ kana nyitĩrwo waya ahungure mũkwenda athiĩ atĩa wa mbere hau naho rĩngĩ kiuga Njoki ta rĩu ciumia igĩrĩ hĩtũku tũkoretwo na mĩcemanio ya MCA kuma kũrĩa Central Kenya na maũndũ marĩa tũroka kwarĩria ndĩrona mĩtambo-inĩ gũkĩandĩkwo magũka kwarĩria BBI ũrĩa makũbinga magũka kwarĩria makũnyũrũria mũnene no ithuĩ tũtithiaga na njĩra ĩyo wa mbere ithuĩ nĩ tũrakwales nĩ ũndũ wa kũgĩa na unity itũ ta MCA tarĩu tũrathiĩte mathiko na haha MCA ona haha Nyandarua mũrata witũ ũkarora ũkona nĩ hakuhĩ MP maikũrũ me maingĩ gũkĩra MCA na nĩ MCA ũrathikwo rĩu tũkona ũguo nĩ kaũndũ gatarĩ kega tũtirĩ na unity tũkauga ithuĩ block ya MCA kuma Mount Kenya mũndũ ũkwenda ndũtĩ mũndũ rakĩrazimishwo mũndũ ũkwenda tũgoka tũnyitane alafu namba 2 tukanyitana kũringana na ũrĩa tũkoragwo tũkĩnyita mbaru Deputy President William Ruto na hau nĩ wega gũtheria tondũ rĩrĩ tarĩu andũ maugaga tuga ũguo rĩ makauga ĩ no igona maragũra mũnene ithuĩ na nyitane hakwa
ni uti mundu wajigwa muthenya ono mwe ngihura mugathe Uhuru wa Kenyatta na ndakajigwa whether he is the president or Nauma toni ni ngiri na experience ya witea binga retired president nego the president Kibaki ndari mo bunge wako na ndemo eterite yoginya thaisi na no ndamu eterite president so issue yako ira munene ndio ndio juge kunyitaniri witu kana na bara ni murona ri it is a choice to our president will not be on the ballot in 2022 so bara ni murona goko Central Kenya they are simply a choice between William Ruto and Raila Odinga na ruo no ko Raila no rakivanya ara iteria thiriri andu aingi umuthi ugitaro gia gatagati memwe na wa William Ruto na mundu ungikwira undu ungi ni gukuhenia ngikukoro ikuhenia andu no ngamaricie ngira ngitiro na maricenji na ona thina munene muno na twina guona BBI uraumira hau ati andu aingi kuria Central Kenya ri marona the face of BBI ni Raila na mundu aketa gujune hold that point andu aingi marona ni Raila ne muramateithia na Junet ne murateithia aikari ya Central Kenya kumenya ati BBI hena kindu kingi maguna tigo thi uyu marona na niki gigatuma andu a Central Kenya mahote guikara methaini matari na okay like we are saying bargaining power yao igakorwo iha kiu nikio kiuria kire ndĩrenda tunyite tondu tutingiteaniria mwana na mai muru na nĩ njũĩ nĩ ũrĩa ndauga ũguo wĩ mũgĩkũyũ wa matukũ o ta marĩa njikangĩtie githĩ tiguo tiga ũthiũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa BBI rĩ ndiũĩ kana nĩ mũrera aikari a Mount Kenya nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa BBI kana no kũmera mũramera ĩno nĩ yang'ania we he hĩndĩ ndĩrarĩ haha na mũhecimi mũmwe na rĩu ndĩna ingĩ ndĩraririkana ararĩ ũrĩkũ tũronania atĩrĩrĩ apparently everyone thinks atĩ BBI kahinda-inĩ gaka kũmĩtindĩka nĩ ũru no inyuĩ atongoria na ateti hakiri cianyu ciothe na efforts cianyu ciothe ci 2022 na BBI nĩ kĩngĩ hakuhĩ na kĩngĩ no nĩ mundu witwa Njoki no gicokagia kiu nĩ kĩngĩ mbere ya kĩngĩ tũcokanĩrie tondũ cika no nginya macokerie ciũria nao kũratuĩka mundu ũrĩa kũ-benefit mũno BBI ngwĩciria nĩ inyuĩ MCAs no you know kaide mwire nĩ kũrĩ kwĩrĩrwo na nĩ kũrĩ kuuma ngwĩciria nĩ mũraiguĩte ta proposal teno mheshimiwa Kang'ata rĩrĩa kũrandĩkire marũa maya arandĩkĩte rĩ nĩ asupportete mũno kaũndũ gakoretwo gakĩrwo tondũ president wa mbere augire nĩ twaranĩrie ikinya twĩke atĩa tũiguanĩre ũhoro wa BBI rĩ thĩna ũmwe mũnene mũno wokio wayo nĩ haha hambĩrĩire kwĩrwo atĩ ona gaturumo ndĩngĩeherio iyo ithomke igũire ũguo haya na nĩ maratwĩra ũguo nĩambĩra tũhotire gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩnene rĩu issue ĩgoka atĩrĩrĩ ithuĩ tugaga kana mũsimamo ũkoretwo rĩ nĩ twaranĩriei nginya tũiguane nginya tũiguanĩre na ũguo mũrauga he maũndũ mamwe mega mũno rĩ nĩgetha matikahote gũteo rĩ tũkauga ndĩgĩthathaũrwo ĩ okorwo nĩ mbeca cia gũthiĩ kũrĩa macinani rĩ kĩu gĩkorwo gĩkĩũria kĩrũganĩtie o kaũndũ gakorwo kerũganĩtie nĩgetha maũndũ marĩa popular na magũteithia Wanjikũ rĩ na maraiguanĩrwo rĩ macio makorwo meigĩte maya mangĩ contentious rĩ ta kuongerera kwa itĩ rĩ tondũ kũu nĩkuo mbara ĩrokĩra rĩ ũhoro wa kuongerera itĩ rĩ makorwo namo merigĩirie na rĩu twambĩrĩrie kũigua gũkĩrwo ĩhĩ anga nĩ tũkũnogia Wanjikũ ndangĩhota gũthurania ciũria ũrauga Wanjikũ ndangĩhota gũthurania ciũria na Wanjikũ athiĩ harĩa gĩthurano-inĩ athuraga kuma agathura MCA agathura MP agathura women rep agathura senator agathura governor agathura president so Wanjikũ rĩ ti mũkĩgu nĩ wahota gwĩka atĩa gũthathaũra nona koguo rĩ ũguo ũrauga atĩ tũtiagĩrĩire nĩ gũte mwana na maĩ the only way kana njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithia gwĩka ũguo nĩ gũthathaũra ciũria icio cia BBI o kĩũria na ti ciũria nyingĩ no ihote gũcondense ituĩke ciũria ta inya ithano maũndũ macio mangĩ namo rĩ matwarwo thĩinĩ wa National Assembly no rĩu rĩ tũkĩte tũgatukania maũndũ
nä gwä ka å ndå tarä u å guo å ngä atuire nä å raheo ndawa ndå rå må no rä njå gekä rä rwo kagå kä koguo rä u haha hena ndawa ndå rå må no tå ndå tå twega å gå tarä u tå må ranjä haha twagondibandi which is very good nä kagå kä rä u kau karatatä rio kä ndå-inä kä rå rå because the truth is twahota kå haya gå gekora twina a very bloated National Assembly kana ndĩrenda kuona Gĩkũyũ twĩkore twĩna assembly ĩna andũ aingĩ mũno na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tondũ ndĩraigua tũkĩdiscuss ũndũ ũcio thaa ici rĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo mbeca igĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa counties 15% na nĩ ũraigua magavana nĩ maraneana mbeca icio itireka atĩa itiraikũrũka wathikĩrĩria ũkaigua minister wa finance akiuga na bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ mũharu rĩu tũgĩtũka 35% nĩ miracle ĩrĩkũ ĩkuuma because you know we need to face reality in the face na twagĩrĩire gũkorwo tũkĩyũria the hard questions so that is one side of it the other now side nĩ agĩrĩire gũkorwo ĩkĩrutĩrwo wĩra nginya ĩiguĩkanĩke ta rĩu niĩ na tini ingĩathaga mũthuri Mũgathe our president but I would humbly request ta rĩu mũngĩenda BBI ĩhĩtũke na flying colors nĩ ta rĩu mũthuri Mũgathe angĩta mũnini wake which is not very hard to know mayũkire me hamwe na tũkĩmathura maita actually matatũ tondũ rĩake nĩgĩakĩte atĩa nĩgĩathiĩte gĩkĩnarifayo ũmũthĩ ũyũ his excellency the president and the deputy president William Ruto nete Raila Odinga maikare thĩ marĩ atatũ macire all those contentious issues ituĩke settled atĩ BBI yũka kwendia Central Kenya ona no ũge Raila na Ruto thiĩ Central Kenya I'm telling you it would pass with flying colors but there is this perception na tũtikahenanie and as much as we talk against it hatarĩ haragĩa na practical action andũ aingĩ thĩinĩ wa Central Kenya nĩ marona ta hihi the former prime minister angĩkorwo akĩhũthĩra BBI gũkima mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na rĩu perception ĩyo rĩ nĩyo ĩratũma wone BBI rĩu reke ngwĩre akĩra ta watũke hathĩ tũtinde tũkĩakĩrĩra ũndũ maguta ni I believe in talking straight koguo ũrona keho nĩ ũndũ wa gũcagũra nĩ ũndũ wa gũthondeka former prime minister the perception on the ground. Thank you. Na nĩ ũru mũno perception ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere mũrĩ kuo atongoria no ndikĩrĩria nĩ ũru mũno perception ĩyo kana nĩ Central Kenya kana nĩ Western kana nĩ Eastern kana nĩ gũkũ Nairobi wherever because I think politicians will have failed big time you know kwaga kũruta mbica ĩrĩa you know yagĩrĩire harĩ Wanjikũ amwĩre ngire tũtiarĩ onawe haha constitution ya 2010 andũ makiuga nĩ mathomeirwo twarĩ nawe ngire ndũrarĩ bũrũri ũyũ no narĩ o mũteti wĩra tũnjũĩ wega mũno mwarimũ wa thukuru ngire tiguo inyuĩ mũrĩ ateti-rĩ mũrũgamĩte ha gũtigĩrĩra atĩ na to ũhoro wa BBI in fact by the way to ũhoro wa BBI civic education thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya as a leader no rĩu njoki kĩndĩmwĩre haha na kaji BBI gĩũka rĩa mbere gũgĩtuĩka ndĩgũcenjio haya twĩkaikaire rĩ gĩũka fashion ĩngĩ twĩkaikaire rĩ ĩgĩcenjia rĩngĩ no ĩracenjio tũkĩragwo gũtirĩ kĩndũ gwĩka atĩa gĩgũcenjio ũgacoka gũkangĩra ũndi kũrĩa gwitũ-inĩ rĩrĩ andũ magakorwo marĩ arakaru mũno tondũ marauga atĩrĩrĩ na nĩ kaũndũ kau nĩ gakoretwo karakarĩtie andũ a gwitũ mũno ithuĩ Nyĩrĩ mũroka mũgatwĩra kuna nĩ kwaheo gĩtĩ kĩa mbunge kuna nĩ kwaheo itĩ 2 cia mbunge kuna nĩ kwaheo itĩ 3 cia mbunge ithuĩ mũgatwĩraga arĩa angĩ makĩheo itĩ cia mbunge tũhũre o rũhĩ that is another area ĩrakarĩtie andũ a gwitũ mũno Nyĩrĩ rĩ ũngĩthiĩ Kieni ũngĩthiĩ Mathĩra nĩ itũ 2 cia ngiri nĩ ũkũrĩa igĩkĩhakanio nĩkĩo kwĩrire Njoki kĩngwĩre nĩkĩo kwĩrire haha the best thing to do you know you cannot water down desire cirĩire na andũ on the ground
tondu andu aya no urenda meke atia mahedukie riu andu anya maturagia atiriri inyuĩ mũrĩ atongoria ri what is this for us? Thank you so much. Mheshimiwa ndĩrenda twambe tũrĩkĩrie hau nĩgetha twambe tuoe ona ciũria igĩrĩ ithatũ. And on that note, ũguo nĩ kũnjĩra atĩ mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ no akorwo atarĩ mũkenu, nĩ mũgĩkũyũ wa Rũirũ gũkĩongerereka itĩ Rũirũ, koguo nĩ kaba ikare kana nĩ kaba itĩ icio cikare. Ona ũcio wa Rũirũ atĩrĩ na Nyĩrĩ rĩu ndĩrakũhe ũhoro ndirarega na ground nĩguo ĩhana, but ta nyũmba harĩa ngũtindĩkĩrĩire na harĩa ndĩrenda tũiguithanĩrie ta nyũmba ma no nginya twĩrute for once in the history of this country. Makũhũra thimũ hau no nginya reke mahũre, nĩ njũĩ nĩ makũhũra, but ta nyũmba mimi ndĩraria ũhoro wa nyũmba ta nyũmba for once in the history of this country. Mũgĩkũyũ no nginya tũtige kũhũra na ithuĩ wenyewe kwa wenyewe, tondũ ithuĩ enye ma nĩ ithuĩ twĩhũraga twĩgũthaka na arĩa angĩ makaugĩrĩria tondũ nĩ mamenyaga reke mehũre biũ na ithuĩ no kũgacĩra tũragacĩra. I hope we wake up to reality, at least tũtongoretio nĩ Mheshimiwa Thuku atũteithie gĩkosi kĩu tũteithĩke ndimirehe mbia icio. Mũtambo-inĩ wa Gũkena FM ngirie kũhingũrĩra thimũ ciakwa na niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ. Ningetoka gym ndo ndava na handũ haha tene Mheshimiwa Thuku kuma kũrĩa mwena wa Shinga Ward Kĩrũga Thuku na nĩ wakĩigua maũndũ ũrĩa magĩikaire. Thengio nĩ tondũ ndĩrona nĩ ũrathiĩ na mbere na kũria kĩũria gĩaku na njĩra njega, ma ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na mũthuri ũgwĩtwo wa Monica wa Kariobangi Muhesh aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ngeithĩria Honorable Kĩrũga Thuku mũno, my daughter Monica ng'endo thomagĩra Shinga Girls high school, na wĩra ũrĩa Honorable Thuku arutaga thukuru ĩyo nĩ mũnene mũno, ona arutwo nĩ aira, kwanja nĩ arutwo aira ona ti aciari nĩ arutwo tondũ nĩo gĩtindanagia nao kũu ground. Thank you so much. Thiĩ na mbere na kũĩkĩra comment yaku thĩinĩ wa Gũkena FM Kenya ĩyo ĩna tiki ya blue, no ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa SMS 22494, WhatsApp nĩ 0700246928 na no ũhũrĩre thimũ rĩu 0711046922 nĩgetha tũcoke ground. Njĩra rĩrĩ anja nĩ mũrata waku wĩtagwo mũrĩithi wa Dragon aumĩte kũrĩa Kĩno village Ithima sub village, aranjũria ngũrie kĩũria kĩa mwena ũcio atĩ bara ya Kĩrũ road to Kariko Kĩno gũthiĩ Kariko gũthiĩ Kariko village ĩrekĩrwo rami-inĩ na njĩra magwitũ ũkareka thome arĩ niĩ Gokoro kama kaũndũ ũrenda kuga mama kĩata no ũkore rĩu mũndũ aĩka rĩu ũrenda Kariko ndikĩra wa Kiambu great mwenye ciothe nĩgetha tũhingũrĩre thimũ rĩ nĩwe gwitũ nĩ kwa Macani na niĩ nĩ ndĩmatuĩte Macani ĩtingaritũ nĩ rĩa Gathundi. Namba ya Susana Njoki wa Kaniaru cũcũ witũ rĩ nĩ namba 8 Kĩgogo-inĩ tea buying center, koguo ndĩmatuĩte biũ. Ndauga nĩ Macani, ũngĩrora rĩu mwece ngĩrora twara twa mũndũ twĩte Macani ndarigagwo ona tũngĩkumuthwo twĩkwo maniki wa igana atĩa hatiagaga arama. Rĩu twara tũtũ twakwa tũtigĩte kĩrema gĩa gũtua Macani. Na nĩnjũ mũrĩmi wa Macani kĩmera kĩnene na nĩnjũ kwarĩrĩria nginya andũ a kahũa tondũ ũndũ nĩ ũrikaine na icigo ciene nĩ kũrĩ kahũa, of course nĩ kũrĩ kahũa. Tũrarĩ ũhoro wa Macani na kahũa na nĩ ndĩrakena tondũ tũrarĩ haha na Mheshimiwa wa Kago wa Lydia arĩ thĩinĩ wa komiti ya ũrĩmi thĩinĩ wa mbunge na nĩ athiĩte komiti ĩyo nĩ igeretie mũno gũthiĩ magĩkĩraga mawatho marĩa mateithĩtie mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa Macani. Nĩ ndĩrona wega CS Munya onake nĩ arageria mũno of course maũndũ macio mothe thĩinĩ wa thirikari ya His Excellency the President Muigai wa Kenyatta, give credit where it is due. Kũngĩtuĩka atĩ mũrĩmi wa Macani nĩ akũrũgama rĩngĩ, gũtuĩke mũrĩmi wa kahũa nĩ akũrũgama rĩngĩ, ona Mheshimiwa Kĩrũga wa Thuku Echinga nĩ mũkenu na mũtũrĩre wake nĩ mũhũthũ. Na rĩu rĩ nĩ ngwenda warĩrie mũrĩmi wa Macani ũmwĩre maũndũ maya mothe makinyĩte ha megiĩ kũmũrũmbũiya mũrĩmi wa kahũa taguo nĩgetha thigino yake, na nĩwe Macani tũtuaga na ime ona kahũa taguo mũgucagia kĩhũa ũguo ũkahana ta uma cawa-inĩ nĩ ũrĩa ũkũihũga. Hihi rĩ ũkwenda kwarĩria mũrĩmi wa Macani na wa kahũa ũrakuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩa? Reke njuge Njoki wa mbere ona no nyende gũcokeria thirikari itũ ngatho mũno tondũ niĩ I identify myself kana no nyende kwĩnyitania na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno na watho o wothe ũngĩtũma
ciringi ĩingĩre mũhuko wa mũrĩmi. Noguo wauga arĩmi aitũ nĩ makoragwo marĩ na challenges nyingĩ mũno, tondũ thengio na ime rĩu ũrauga rĩkoragwo kũnginya hĩndĩ ya riũa ũrĩingĩra macani-inĩ macio mweri wa gathano, mweri wa mũgwanja wa kanana, na matitĩragwo ona kũngĩgĩa heho atĩa nĩ mekũhĩra. Actually rĩu ona ũngĩcoka harĩ kaũndũ kangĩ na karĩa wĩiguire gĩtũma ngwĩre atĩ rĩmwe ithuĩ ona nĩtwaremwo nĩ kwamba kwaria mohoro wa maũndũ macio mangĩ, tũkamba kũrĩrĩra andũ aitũ kũrĩa na ũrĩa mangĩgirĩrĩria mũrimũ, tondũ ta rĩu arthritis, mũrimũ wa arthritis nĩ ũingĩhĩte mũno kũrĩa nĩ ũndũ wa heho ĩyo ya macani. Arĩmi aingĩ mũno kũrĩa almost 50-60% ya andũ aitũ mũndũ ũtuaga macani mena thĩna ũcio wa joints ũguo, nĩ ũndũ wa heho ĩyo, nĩ joints rĩu nĩ ũndũ wa heho ĩyo ithiaga, rĩu arthritis ĩkamagia mũno. So angĩkorwo he mũndũ wagĩrĩire nduru yake ndĩrora nĩ mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa kahũa, koguo any loss na hau gwĩciria ona ti ũhoro wa siasa, tondũ all the leaders mũndũ ũĩ gũkorwo ũrĩ mũtongoria wa andũ nĩkĩ na gũkorwo ũrĩ ndungata ya andũ nĩkĩ. We should combine hearts irrespective of our political differences, na tuge arĩmi nĩ marĩhwo mbeca ciao. Koguo mawatho macio mothe marekĩrwo ma gũteithia mũrĩmi witũ, me I support 100%. Tarĩu njĩrĩga hingo ĩngĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa county assembly, you know agriculture nĩ semi devolved, ngoria nĩkĩ kĩratũma bonathi ya mũrĩmi ĩkĩ atĩa ĩnyihe ũguo. Rĩu kaũndũ kau ũkona nĩ gathiĩ ũguo nĩkahoerereke ũndũ gũtinagia na icokia rĩrĩ. So niĩ wĩra ũcio Minister Munya araruta niĩ no njuge nĩ mwega, no wĩra ũcio ambunge aitũ mararuta no njuge nĩ mwega. Mũrĩmi witũ tũkwenda kũigua nĩ ĩkĩra ciringi mũhuko, na niĩ nĩnjugaga ona ngĩuga mĩkũrĩa mĩcemanio-inĩ ĩyo ya kũrĩa, tondũ ta rĩu tũthiaga mwathi mũcemanio gũgoka brokers ici wona itenderete nĩguo no kũhenya irahenyerio na ndarĩ gĩtina kĩa macani haha kana gĩa kahũa, no nĩ mũtongu gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtindaga kũrĩa kiurĩrwo ime-inĩ. Na niĩ nĩnjugagĩra hau ngauga atĩrĩrĩ, ngauga ithuĩ kĩroto gitũ na kĩoneki gĩakwa ta kĩroga wa ngũkũ nĩ andũ aya ũguo magemete, andũ aya ũguo me smart, na arĩmi aya aitũ makorwo marĩ smart na njĩra ĩhana ũguo na makĩria, no ti arĩmi aitũ. It is very painful atĩ arĩmi aitũ maroka hau mahũrĩte nguo iraka, na harĩa mũndũ ũtarĩ handũ ũragĩrwo ũrĩa rĩu arokagĩra mbata na thiagi harĩa kũrũmũra atĩ aroka haha agemete kũgema nĩtakũnyũrũria mũrĩmi. Koguo niĩ watho wa kũgitĩra mũrĩmi wa majani, watho wa kũgitĩra mũrĩmi wa kahũa, niĩ ndĩ 100% behind that, na handũ hothe ndĩkorana naguo kana na njĩra ya vote ona ko BBI ũguo nĩguo ĩkĩrĩtwo. Na ndona maũndũ macio magĩrũrũka magatũcokio harĩa ko BBI. Tũraigua mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa majani nĩ atĩkĩirwo kĩa hau, mũrĩmi wa iria nĩ atĩkĩirwo kĩa hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo na mũndũ ũrĩa no amĩhetũkie ona ataramĩenda. Koguo issue ya ũrĩmi nĩtũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na honge iria irenda kũ-improve mũrĩmi witũ, tondũ kĩoneki gitũ na kĩroto gitũ nĩ mũndũ ũcio akorwo agĩka atĩa akĩrimarita. Na kaũndũ kangĩ ingĩenda gũgweta haha njokire, no nyende tũgĩthiĩ na mbere, ta rĩu kũrĩa matũũra-inĩ mĩrimũ nĩyaingĩhire mũno, na maharambĩ maingĩ nĩũkũigua gwitũ harambĩ mũno cia mĩrimũ. No nyende tũgĩthiĩ na mbere twae tũrore, tondũ ta rĩu arĩmi aitũ nĩmaikaraga maica moru mũno rĩu nacio bengi ici ciokire. They take advantage of our farmers. Our farmers, they live a very vicious cycle. Atĩ bonathi yaheanwo ĩraheanwo arĩ thirĩ agakombe mbeca ingĩ. You know hau rĩ na hau rĩ na hau ti hega rĩu arĩmi aitũ mahana tũtarĩ ngombo. Na kĩrĩa niĩ nĩngĩenda kuona in future gĩgĩũka rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma mĩrimũ na maũndũ macio ũguo rĩ, no nyende tũgĩe na system, tuge mũrĩmi wothe wa majani rĩ, mũrĩmi wothe wa kahũa rĩ, na tũtitonga icio mũno rĩ, NHIF ĩgĩe na system ya kuga mũndũ ũcio no areke gũteithana rĩmwe kana 50 o mweri itigakĩrĩ igana. You know, angĩkorwo nginya president yatwĩra mbeca nĩ iria ikaiywo nginya birioni 2 why can't we help our farmers? Tuge mũrĩmi ndagakĩrie kũrengwo igana rĩmwe
nigetha NHIF mũrĩmi ũcio angĩtuĩka nĩaigua ũru ageka atĩa agateithĩrĩrio you see agateithĩrĩrio o ta mũrĩmi o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wandĩkĩtwo right rĩu hingo ĩyo rĩ no tũhote gũkorwo tũteithĩtie arĩmi aitũ na njĩra nene mũno no ti gũkaga harĩa tũtũreciria tũkũmahe ngombo twĩtongie twĩ mabengi na maũndũ macio no let's come let's have a discussion andũ aya matigakĩrĩria ciringi igana rĩmwe kũrengwo arĩmi akahona macani makaheo NHIF cover o ta andũ arĩa angĩ othe o ta mũndũ ũrĩa wĩna mũcara mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri you know that way we shall be moving towards universal health cover ya andũ aitũ othe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thank you so much. Ndĩrenda kũhingũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa andũ wa Shinga. Mũndũ wa Shinga wĩna kĩũria angĩenda kũũria o gĩothe harĩ mũheshimiwa Kĩrũga wa Thuku haha nĩ mũtongoria wanyu itũra rĩu ũkorwo kĩũria kĩu andũ a Shinga nĩ mahũragĩra thimũ mara nĩ ũhoro wa thitima na nĩ wagweta ũhoro wa thitima nĩ mũrarora mahũraga thimũ nĩ tondũ wa mabarabara toguo igua mũndũ ũcio ũroria Jimmy ũhoro wĩgiĩ barabara of course na tondũ nĩyo kĩrĩ crowd nĩ njũĩ ciana Shinga nĩ icokete thukuru nĩ icokete thĩinĩ ndiakwa ndĩracitwarire sanitizer. Wow, that is nice. Of course nĩ no nginya tũkĩrwo na ngoro ũyũ na mũkĩrĩa arakakona inyuĩ mũgĩsanitizer na njokerie na mũnjĩtĩkĩrie njokerie ngatho mũno ndagĩtarĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Dr. Githĩnji Gĩtahi. Dr. Githĩnji Gĩtahi nĩwe wanyitithanirie na AMREF na AMREF mahotete kũhe sanitizer ngakaba population ya gwakwa ya thukuru ndakwa nĩ andũ makĩria ma 10,000 tugacoka tugatambĩrĩra matũra tarĩu ona Karĩma guothe arimũ acio a Karĩma nĩtũramaheire tukahe amwe iria-inĩ tukahe arĩa angĩ kũrĩa Mahiga na kũndũ kũingĩ ũguo arata aitũ nginya kũrĩa assembly nĩ ndĩraheanire kũrĩa ngĩkoragwo ora wakasi ũguo because I believe niĩ nderekera kaũndũ campaign ĩyo tũkoretwo nayo ya kũhũrana na COVID nĩ campaign njega mũno na ta hau ũguo nĩgetha ũgĩthiĩ ũhoro ũcio wa mabarabara ũragweta rĩ njugaga no nyende gũcokeria ngatho mũno county government ya kũrĩa gwitũ even our governor Mutahi wa Kahiga you know we define some areas we agree in some areas and some areas we have done very well yes tondũ tarĩu okorwo nĩ tũhoro wa dam site tewe kwa gũkũtha we differ very much with the county government but when it comes to development harĩ kaũndũ kamwe tũiguanĩire na governor na tũgakoretwo gagĩthiĩ wega mũno tituoyaga mĩrandi kũrĩa thĩinĩ wa ward citũ SMCAs tukamĩtwara gwĩ county government na nĩ itũra rĩa gwakwa na nĩ njĩraga andũ acio itũra rĩa Shinga rĩothe gũtirĩ sub location titangĩkuonia o hau twĩkĩte ona tarĩu ndaracera twĩna hau mĩaka 60 ĩtagwo Matiriongo Bridge nĩtũhotete kũmĩaka tũkamĩrĩkia ũgathiĩ handũ wathiĩ rĩ of course tũtirĩkĩtie ciothe but we are in the process of addressing all those challenges na kuoguo wĩra Shinga na andũ acio nĩ moetarwo okorwo nĩ Mondays nĩ mũthenya wa wabici magoka makangũra wabici makanjĩra haha na harĩa kũngĩgĩa kaũndũ itũra nĩ tũkoragwo nao tarĩu ndakora tũrathiĩ mũcemanio wa thitima hwainĩ gũkorwo maomborecia mũthuri mwata wakwa wĩtagwo Kagũnda harĩa mũcere wĩkĩtwo niĩ njikaraga kũu kũrĩ andũ acio gera gatamu karaiharaihe nawe ndona noguo weka na tondũ rĩu tũtigia ndagĩka 4 tu ũcokie ciũria icio 2 kana ũrespond harĩ ciũria icio 2 na nĩgetha rĩu ngĩcokia ngĩkũrekererie no kĩnjĩre thirikari ya Mutahi Kahiga kũrĩa mwena wa Nyeri County nĩhana atĩa na ĩramũtwarithia na speaker wakwa arĩ okuo speaker wakwa okuo mheshimiwa Kagucia mũthuri wa bata mũno na tũtithĩtie wega mũno great tongorĩtie wega mũno thĩinĩ wa assembly ya Nyeri good man response harĩ ciũria icio cierĩ gwĩcia kĩa mbere kiuma ũhoro ũcio wa cierĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ BBI no comment cierĩ hamwe na ũhoro ũcio wa indo ta kahũa na macani you see ona mũthikĩria no ona aratũcokio harĩa atĩ okorwo nĩ andũ a gwitũ rĩ indo iria very crucial to them icio cia ũrĩmi itirĩ ikana itinagia na nafasi ya gũkorwo igĩkĩrwo harĩa BBI-inĩ na he mũndũ auga hau na nĩ auga wega mũno atĩ handũ haha rĩ no hakorwo hena kĩhũthĩkĩte atĩa tumbĩkĩirwo na niĩ njokere haha njokire na Kajiado ndĩmwĩre niĩ tarĩu ko BBI yendagio nĩ President Uhuru arĩ wiki ona ĩngĩhetũka biũ if only kwa BBI ti njũru thĩra nĩ mwendia
Ocio ni umukore kurezi na muno. Toro kinya matwetegeria. Toro kinya na matwetegeria BBI kule anyiri hili. Ni ala magukagia mishanani yo yake. Goko na rukindu gikini kile kana kindu tu. Oyo uri. Nguthiĩ no wewe na It's getting interesting. No, it's true. It's true. It's not true. Kaji. Ndũngĩtuĩka itũra. No wewe ya guku. Gutirĩ ngũkũ ĩngĩikara kũu na thayũ. Na nyoka nyitikana ukamenya wewe ngũkũ cia andũ ũrĩaga. Ati ucoka kuuka gutwira no gutuhunjiri horo wa Jesu Kristo. Jesu uri kucio. Ũngĩhoteka. You know, njuge tari umugathe Uhuru wa Kenya. Na nini ngoragwo hete the president. Na nindakũrutĩra ngũbia hau mheshimiwa. Thank you so much. No ni gete kwa president yo na mũndĩki hau gwote tu. Kwa thitina gũkũ mũkũrũ. Hĩndĩ ya RDPM, Prime Minister. Twari na mheshimiwa Kabado na kuugwa. Rĩu rĩrĩa ragire yakinyire rĩ, twarugĩtwo ngima na tũboga hau na kanyama. Tũgĩthambio moko. Rĩu na ndĩrĩ na iciko. Ndĩrona ngima ya gĩcagi ũrĩa rĩagwo. Ndaria mũrũ mũndũ ũyũ. Akũrĩ atĩa? Akũrĩ atĩa? Na kwa kĩsani njũgũ tũgĩcenjana. I'm telling you, he was so comfortable. Akiaga kimana moko ũguo. Agĩthamba moko. Ayeni. Akaya hau ũguo. I was very mesmerized. Na kuma hau rĩ, ngiona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega. Ũcio no igakigwa mesmerized. Kumai. Leo ule. Ukora atĩrĩrĩ. Ukona atĩrĩrĩ. Ũngĩhaha rĩ, ona nĩ mwana wa headman na mũtitũka. Ũyũ nĩ mwana wa president. Ana kũrĩa ũguo ngima na icikona. Ararĩa ngũkũ ya kienyeji na hũma na yũmbĩte kuuma. Na no yenda kũhingwo ũguo. So on that one, I don't humility. Yes. That is something that has always been in my mind. Yes. Something that made you mesmerized. I was very mesmerized. So ni hokuka atĩrĩrĩ. The president, na nini njugaga ũguo. Nginya mĩcemanio tuthiaga ya deputy president, nini njugaga ũguo. Ngauga respect yakwa kinya ya handshake. Ĩkoragwo ikinyĩte harĩa ciara cia president. Because the president, me I have no doubt the president is genuine. Nani arenda ũhoro ũcio aruga wa thayũ. No niĩ nĩ nyonaga kĩihu kĩumbĩke. Atĩ andũ amwe arĩa twacindanaga gĩthurano nao na tũkĩmahota, they want to take advantage ya wega ũcio ya goodwill ya president gũka kũhũra deputy president. Na ndĩramwĩra kĩingĩ mwĩre na ndacokera ũguo tondũ rĩrĩ, whether we want it or not, me I'm giving, don't kill the messenger. Get the message on the ground. Tell kũrĩa gwitũ andũ othe nĩ moĩ atĩ wĩra ũcio wothe Raila araruta haha wa gũtũiga gĩtũthiũrũrũkia gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka no gaciaga kũhũra gũtũ areka. Nao nĩ ng'ombe areka atĩa ĩranenehera. But as far as our president is concerned, ona gũtirĩ mũndũ wĩna mbara na president witũ. Andũ aingĩ matirĩ na mbara na president. No mheshimiwa ũrĩa hau ndigũciria mũndũ ndikiriete gĩtĩ kĩa interest ya 2022. We nĩkĩ we kaĩ thabarĩ ya rũciũ ĩtabangagwo ũmũthĩ. Nĩkĩo Jim. Thabarĩ ya rũciũ rĩ. Nĩtũgũcokereria, reke twamũkĩre mohoro nĩgetha mũheca tũrĩ nake mũbango wake 2022 nĩkĩ nĩcihanda thaa igĩrĩ na andũ acinga nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na njĩra njega na nĩgetha ngĩgũtũme ngeithi kwĩ MCA wakwa ũgwĩtwo Wahinya. Mheshimiwa Wahinya na no kwani arathikĩrĩria Mheshimiwa Wahinya. I know. Twambe twamũkĩre mohoro rĩu. Makĩendimire ũcio. Oh my God. Thank you, Mesh. Ndĩrenda rĩu tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno nĩgetha tũkũrekereria ũthiĩ mũcemanio wa thitima kũrĩa Cinga. Na nĩ wega nĩ kũrokaga tene. Thank you mũno mũno. Rĩu watũtũma tũtuĩke mesmerized. Nĩ kuona mheshimiwa His Excellency the President akĩrĩa ngima na guoko. Tondũ nĩ twĩtaga rĩngĩ na rĩngĩ mũgeni no kona rĩngĩ nĩ haragĩa na challenge haha na harĩa no nĩ tũkenaga nĩ arĩa othe ithuĩ twamũkagĩra nĩ makoragwo matĩĩte ũndũ ũyũ mũno na nĩ tũcokagia ngatho. Thengiũ nĩ sacrifice kuma Nyĩrĩma ũgoka gũkũ. We really appreciate you. Na nĩ ũrakĩigua nginya mũthikĩrĩria nĩ arathiĩ akĩtwamũkagĩra na njĩra njega. Rĩu nĩgetha ngũrekererie rĩ
Ndio nduri urari haha ranjira ni kahoi ni gutukire na mundu ebarabaragia gugituka we ukibarabaria gugituka urabarabaria no waiga thabari ya rucio ri ajagia umuthi wa mbere njuge kuria Shiga na siasa-inĩ cia Nyeri ni hakwa njĩraga andũ a gwitũ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ na thirĩ wao tondũ nĩ mathurire koguo niĩ as far as politics cia gũtuĩre concerned rĩ siasa yakwa ya kũrĩa nĩ wĩra wakinya harĩa rĩ hau nĩ twacira no harĩ siasa ya bũrũri niĩ support yakwa Ngai atukinyiria na tuiyo ithuothe na kone akarugama support yakwa ya president igakwa na deputy president William Ruto tondu mundu ucio ri taru no ndimuhengerekana haria ka heta goka ruthiri tutwiriga last year hakoragwo kana mahuri tore mikoro tuku mundu uyu wa mukaira ri agateithia andu acio tondu na biu ya hospital haria iria-ini kandu hetagwo Kairuthi ciana cia nyinya cia muciĩ umwe igithikirwo na ngari igĩrĩ igĩkua kamwe gatũra thibitarĩ mundu uyu wa mukaira ri deputy president uyu akanduma kuona kamucango gake na tundu niona gwakwa Shiga ndina barabara nemete ngomboreirwo itinga thiĩte ngaho itinga kwĩ deputy president akandeithia gũkombora itinga koguo tiwega kũmenaga mundu atĩ no getha atĩ tondũ nĩaramenwo nĩ andũ arĩa angĩ na nĩtũraigua niĩ ngũgĩũka haha njoki ngauga no rume ngauga niĩ nĩhete gĩtĩo president Uhuru wa Kenyatta na itumi ciakwa munini wake William Ruto nake nĩ mundu nyendete mũno na nĩ mũrata wakwa na niĩ Ngai atũkinyĩria rĩu tiga ũguo tũraria haha niĩ mũgĩkaita haha ngamũgũthĩra kambĩni ta na kambĩni ũguo nĩguo mũndũ aimagwo interview koguo araiga twakuhĩrĩria no ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria na njuge o ũguo ndamwĩra atĩ ithuĩ tugĩte nginya twĩ ta ma MCA ma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ tũkũnyitana na njokeria mheshimiwa Moses Kuria ngatho mũno tondũ nake nĩaratu support mũno ũndũ-inĩ ũcio na nĩtũrega ona mbunge acio ũngĩ othe tũkoragwo nao Hustler Nation-inĩ na hau mũnjĩtĩkie ona okorwo thaa nĩndĩramenya nĩ thiru tuge ũhoro wa kuga Hustler Nation na ũhoro wa kuga ithuĩ na njugĩre haha mundu athiĩ na kuweka maũndũ make matarĩ mega anyitwo na atwarwo igoti-inĩ Hustler Nation is about ku-inspire andũ kwĩra andũ ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ na nduthi barabara ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ harĩa thĩ mũno ũyũ nĩ mũini kwĩ ndandĩkĩtwo mũkawa-inĩ nĩngaruga mandathi mũkawa no ũmũthĩ ndĩha DMC ndĩrarepresent andũ ndakonaga riko gakonia karĩa ndagũragĩra makaraĩ nĩko karĩ kapiro gakwa that is the hustler narrative ya kuga ndũgakue ngoro and to me it's nothing else ni ati ndũgakue ngoro neo nĩkĩo ũronera sell ta hot cake your status can change ũmũthĩ no ũkorwo atangatha haha njoki tomorrow you can be the women representative of your area. Hallelujah. No go haha ũmũthĩ tomorrow you can be an MC, you can be an MP. That is what the hustler narrative means. Neo ri nĩyo ĩratũma nginya wone deputy president atuĩka very popular because it is inspiring hope. Niĩ nĩ ndamũcokeria ngatho mwathani amũrathime na niĩ ona ũrĩa ndamuona haha ũmũthĩ na nĩkĩo kĩo gĩakwa kĩa mũico niĩ ndĩrata mwĩna gũkanitha mũingĩ mũno na gwĩciria hihi ona tũngĩga kinya igũrũ ndĩmwagane ngamenya nĩ njũkire gwa caitani. Thank you. Na ikaria Shiga matithie wega arĩa magũka mũcemanio wa thitima tũcemanie harĩa gĩcici harĩa mũnene Kairu Community Hall tugĩcirie ũhoro ũcio wa thitima. Thank you. Etagwo mheshimiwa Kiroga wa Thuku kuma kũrĩ ya Chiga Ward na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa mothe twakĩarĩrĩria no tũgũthiĩ na mbere na mũtaratara oro ũcio mũtambo-inĩ wa Gũkena FM na of course maũndũ marĩa mathe akĩaria nĩ gũthiĩ na mbere na kũmaigua mohoro-inĩ maitũ gũgĩgatuka nĩ tondũ nĩ maũndũ ma bata Ngai atũkinyanĩria mũheci no tũkuona na ground. Thank you. Nĩ thaa igĩrĩ na